igitera hathara nĩ rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ MCA wa wadi ya Mũrindo kũĩkaine ta Charles Nyamũ hĩndĩ ya gũkinyanĩria ũteithio kũrĩ famĩlĩ inya na iria ciakorirwo cikĩgomerwo nĩ mũtino wa mwaki na kũrĩa matigirwo magĩtara hathara nene oro ũndũ ũmwe na mamilioni kana indo cia mamilioni ma mbeca igĩthũkangio. Gũkĩrĩ ũguo nĩ ikĩtie rĩtana kũrĩ mũingĩ gũkorwo na ũmenyereri makĩria nĩguo gwĩthemanaga na mĩtino ĩno. Mũingĩ nĩ ũrĩtio gũkorwo na wĩmenyereri makĩria kumana na mĩtino ya mĩaki ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kuongerereka kaunti-inĩ ya Kirinyaga na gũtiga famĩlĩ nyingĩ igĩtara hathara. Rĩtana rĩrĩa rĩikĩtio nĩ MCA wa Mũrindo Charles Nyamũ hĩndĩ ya gũkinyanĩria ũteithio wa mĩkondoro, mĩrengeti hamwe na irio kũrĩ famĩlĩ iria cirahutio aikari na atũria Mũrindo kwa atĩ nĩ wega kwĩgita kumana na mĩaki na rĩrĩa mararuta wĩra wa kũhũthĩra mwaki magerie mũno gũtiga mena wĩigĩrĩrĩki na rĩrĩa mũndũ ekuma nyũmba agatiga nĩ athima kĩndũ kĩothe kĩgwatie mwaki nyũmba ĩyo na nĩgetha tũbote kũnina hathara nyingĩ iria ironekana kũhetũkĩra mĩaki. Ũcio nĩ aikari arĩa marahutirio nĩ mũtino ũyũ moigĩte gũtirĩ kĩndũ marahotire kũhonokia kuona mwaki ũyũ nĩ ũratambĩte na gĩkĩro kĩnene. Nyamũ nĩ atarĩirie atĩ famĩlĩ inya nĩcio cirahutĩtio nĩ mwaki ũyũ na indo ciao ikĩhĩa na gũtuĩka mũhu. Thaa igĩrĩ cia ũtukũ, that is like 3 weeks ago, na ndagĩa report iyo nĩ twabũrĩire arĩa marũgamĩrĩte ũhoro wa kũthima mwaki na within a short time nĩ mabotire gũkinya although magĩkinya nyũmba ciarĩ ikũbĩa. Nĩ mĩciĩ ĩna famĩlĩ inya ciabutirio nĩ mwaki ũyũ na rĩu ũmũthĩ tũgũkĩte kũmatethereria kũhetũkĩra obici ya gavana, kũmatethereria na mattresses, beddings na nguo kuma kwĩ obici ya Red Cross Kĩrũgũya na irio kuma obici ya gavana na nĩ magĩciamũkĩra na tũkũbu nĩ mekwambĩrĩria mĩtũrĩre yao o kabora nĩ ũndũ indo iria mabatarĩte cia kwambĩrĩria mũtũrĩre cia kĩmũthingĩ ciahota kuonekana. Gũtirĩ kĩndũ kĩahotire kũthara mũthenya ũcio rĩrĩa mwaki wambirie nĩ ũndũ nyũmba nĩ ya mbaũ, koguo indo ciothe ciarĩ nyũmba gũtirĩ famĩlĩ yahotire kũhonokia ona ndui kana ndui. Mateithĩrĩria gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ũnyitanĩri-inĩ na MCA nĩ makinyĩtie ũteithio wa mĩkondoro, mĩrengeti, irio hamwe na nguo kũrĩ famĩlĩ ici ta ũrĩa Minister wa Gender Millicent Nyawĩra Ngari arataja. Wamenyithirio ũhoro ũyũ na wa mwaki na gavana akĩoya ikinya na nĩgetha families iria ibutĩtio ivote kwambĩrĩria ũtũũro rĩngĩ. Ihinda-inĩ oro rĩu rĩtana nĩ rĩikĩtio kũrĩ mũingĩ gũkorwo makĩmenyerera makĩria kumana na mĩtino ya mĩaki ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩyumĩria kaunti-inĩ ya Kirinyaga. Famĩlĩ iria igunĩkĩte na ũteithio ũyũ matũgĩrĩtie thirikari ya kaunti ya Kirinyaga rungu rwa gavana wa igũrũ hamwe na MCA Nyamũ kuona rĩu nĩ megũkorwo makĩona indo cia kũhũthĩra o magĩbanga. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV yakwa nĩ Wambui wa Wanjikũ. Kĩngĩ twatharire o tiga nguo ciothe ciathĩre ciothe. Rĩu nyoneka bara ndĩngiuga kuma ithaa rĩrĩ na mĩthenya twĩkarĩte nĩ ndĩracokia ngatho nĩ ũndũ wa gavana witũ na MCA nĩ tondũ nĩ matwĩcirie mũthenya. Ngatho cia mwanya nĩ tondũ wa riboti ĩyo.